Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Na nĩ ngũkwĩrĩte kuma rũcinĩ atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwaria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri ũyũ, na twĩna Mheshimiwa Priscilla Nyokabi arĩ woman rep wa mbere gũthurwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na oho Mheshimiwa nĩ wakiri, no mũthũ nĩ mũhe wĩra mũnene mũno, ti atĩ ikaire ũguo tondũ nĩ agũire gĩtĩ, aca no araruta wĩra na nĩgũtwĩra akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ na akoretwo kũ. No marĩa tũkwaria mũno nĩ maũndũ marĩa mana cioneki cia mũtongoria wa bũrũri nĩ igũkinyanĩra, na matukũ no gũthiĩ marathiĩ. Nĩ twerirwo ũhoro wa irio, tũkĩrwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩrwo ũhoro wa nyũmba, na tũkĩrwo ũhoro wa iganda. We na niĩ rĩ, na ũrĩa ũngĩ twĩna itemi rĩkũ tũngĩnyita gũteithĩrĩria na kuona atĩ maũndũ maya nĩ makinyanĩra, tondũ ti makũguna mũtongoria wa bũrũri eika, aca nĩ maitũ makĩria ma andũ milioni 50 a bũrũri ũyũ, na ndikana nĩ tũkinyĩte milioni 50, no nĩ tũgũkorwo tũgĩtarwo, census nĩ ĩgwĩkwo, koguo nĩ tũkerwo kana twĩ 50 kana twĩ thĩ wa 50. Ũngĩkorwo na kĩũria kana maoni, namba ya SMS nĩ 22488. Mũheci ũhoro waku nĩguo yũtũire kũ? Kuria kwa Gender Commission, Gender and Equality Commission. Kuria kwa gender. Kana gender na equality. Ni twikaga cieri. Atumia na mwena uyu ungi wa equality wa ginya minorities, ginya wa youth, ginya wa ciana, ginya wa andu akuru. Hindi atukori horo wa equality ri ni andu othe kana ni mwena omwe tondu yoneka tari egemagira atumia muno. Aca ni andu othe makoma igananite. No riu katiba ĩgĩũka 2010 ri kuri aria magitigitwo na thutha kabere. Riu acio makireharehwo. Ida tutaga affirmative action. Aria matigitwo na thutha mateithĩrĩrio nigetha andu othe maiganane. No equality ni athuri na atumia kũiganana. Utibatire gukorwo ri igũrũ ria ũngĩ. Na ndũĩ mabũrũri maya maitũ ma Afrika andu irwo ni makĩrĩ ũndũire wao na mĩtugo yao. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aiganana na mũndũrũme, ndũkuona arĩ ũgwati kuri family, kuri muci ucio, tondu mutumia riu ni akũigua ta atuĩka empowered muno riu akwarĩria mũthuri ũrĩa kwenda, ena tũbeca twake na ngari yake na maũndũ make, nĩ mũthomu, maũndũ ta macio akagira mũthuri kĩene. Maũndũ namo nĩ macenjetie mũno, mĩgũnda ya rĩu ndĩhanĩre yarĩ kuo tene. Rĩu kũrenda mĩcara ĩrĩ, ũkarehe mũcara waku na nĩngarehe mũcara wakwa, mĩcara ĩno ĩgateithia mũciĩ. Na bũrũri-inĩ tugaga nĩ twin engine, athuri mwena ũmwe, atumia mwena ũmwe, nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Koguo tutirauga atĩ tũikarĩre athuri, no rĩu harĩa maũndũ makinyĩte Afrika ĩrĩa tũrĩ rĩu, no nginya atimia na athuri marutithanie wĩra. Na nĩ ona ũndũ icio wa tene atimia no marutire wĩra. Rĩu ũngĩrora atimia aitũ mau Mukami Kimathi na atimia arĩa angĩ na Field Marshal Muthoni marĩ okuo bara-inĩ onao matiatigirwo atĩ mũciĩ, matiatigirwo atĩ maikare riko harwerwo, marĩ okuo haro-inĩ onao. Atumia mumĩte haraihu tondũ tarĩ ũngĩrora onakorwo mũtikinyanĩirie ũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩendeka ta wa bũrũri ta wa Rwanda rĩ, no nĩ kuona mwĩna magavana atatũ atumia rĩ, githĩ to handũ mũrorete na ambunge arĩa mongererwo ithurano gĩkĩ kĩngĩ tũgũthiĩ makinye ta 10 na nĩguo mongererwo. Nĩ ndagweta ũhoro wa census na nĩ gũkorwo gũgĩtaranwo kwanjĩrĩria mweri-inĩ wa kanana, andũ nĩ makorwo magĩtarwo na tũtaragwo o thutha wa mĩaka 10. Rĩa mũico ndeciria twatarirwo 2009, result icio ndikana nĩcio imire, rĩu tũgũtarwo rĩngĩ 2019. Wĩra ũyũ ũbatiĩ kũrutwo nĩa? Niĩ nĩ ndĩrona wĩra ũyũ ũbatiĩ kũheo andũ arĩa matarĩ mawĩra. 1999 ndarĩkia secondary school, 96 ndarĩ university, niĩ ndarĩ enumerator kũrĩa gwitũ Gura. Niĩ ndataraga andũ harĩ form twaheagwo, ũgakĩihũrio, ũgakĩũria mũndũ wĩna mbata, wĩna ng'ombe, wĩna kĩrĩa kĩngĩ, na harĩ list ya kũmenya mĩaka ya andũ arĩa akũrũ tene matiakĩandĩkagĩrwo mĩaka. No nyende wĩra ũcio heo yuthi acio aitũ, yuthi arĩa matarĩ wĩra, reke andũ arĩa marĩ wĩra mareke andũ arĩa nao matarĩ wĩra makĩrutio kawĩra kau kanini. Na to wĩra wa census ona wĩra wa elections reke ũkaheagwo andũ arĩa matarĩ wĩra. Na rĩu yuthi marĩ kwa ingĩ ona supervisor ona andũ aya ICT, kwĩna mawĩra maingĩ kuma census, reke mawĩra macio mothe ithuĩ twĩna tũmawĩra rĩ, reke tũtigĩre arĩa matarĩ na wĩra. Nĩ kwega gwa gũtarĩrwo ũgĩtua gũtara mũndũ ta rĩu no kore mũndũ ikaraga Umoja, no kwao nĩ Nyĩrĩ, Mathĩra kana nĩ Nyĩrĩ Kieni, no ikaraga Umoja Nairobi. Mũndũ nĩ kwega atarĩrwo kwao Kieni kana atarĩrwo gũkũ aikaraga Umoja Nairobi. Aca nĩ atarĩrwo kwao Kieni tondũ rĩu ũrĩa gwĩkĩte rĩ, formula itũ ya kũgaya mbeca ici cia counties, county revenue formula na maũndũ mangĩ ma kũgaya ũtonga wa bũrũri magayagwo na population. Koguo nĩ wega mũndũ athiĩ atarĩrwo kũrĩa aumĩte. Na nĩ ona Bible Jesu aciarirwo mathiĩte gũtarwo,
matiatarirwo kuria mari mathiete o kuria Bethlehem nigetha magitarirwo kuo uguo na andu aitu mundu ni etekire gucoka Bethlehem ya kwao mundu acoke gicagi andu akajiado aria mari na guku kajiado ni mokete riu hindi ya kuithania miti ni tuonaga tukondekana tuli na miti minini no miti itu iri kajiado miti itu iri kaunti iria ingi reke rita riri andu metekire guthii gutarirwo mucii tondu population ina maundu maingi muno egucoka idetermine na hau thutha riu tungitarwo tutwike anini ugakora mbeca cia county no guo nethi tukaheo ciringi no ndu na ithuĩ tũiyũrĩte bũrũri wothe eke mundu ndukia gatano agĩkũyũ kĩiyũrĩte Kenya ng'ima ta riu kuri mundu wa gicetũrire muno mundu wina indo ciake kuri nginya mundu kibandi giake riu kiugaga kuri ari acio matingitinda magicoka no mundu kibandi giake ta riu ni kibandi giakwa kiugaga gura gwitu ni gura riu ni ngacoka gura ngatarirwo gura no riu kuri andu magithire miaka ta 50 mundu atwire na ku diaspora twitaga diaspora mundu kibandi giake kironania Lamu kana kibandi giake kironania Naikuru kana ucio ni atarirwo ku no uria kibandi giake kironania Nyeri andu iturike na Murang'a na Kiambu na kuria kungireke tuinuke mundu ni athie kuria kibandi giake kiugite umite gutarwo ni gwa bata ni kwa bata muno ni kwa bata muno tondu mathabu matuona ni mathire mathabu matuona ni manyitirwo ni thina uyu wa North Eastern na magithie cira na makirega minister hindi Oparanya niwe wari minister wa population wa planning tiko hena ni tariwo nani kuratuika kwina rumors ati ni maugite hari tunyumba makite ati twandu aria mari border ya Shumari magoka mamaibiririe mitugo te tutikwenda twike leke matarwo uria mari na matikareke andu a Somalia kana Ethiopia makire border moke mataranirio nao leke andu matarwo uria kuri nigetha tondu riu nturiga atiriri mataragwo mena population nene no guo kahindi ya kura ri ugakora kuri constituency ithuraga mujumbe na kura 10,000 kaya andu aya angi othe mataragwo census makiriku leke andu makuru maigananite o uria mahana akorwo kura citu ni nyingi leke na population itu ikorwo ni nene atire mucimwa nyoka bi mbeca cibatie kugayo na uingi kana na warie yani warie wa kundu gutari developed kana uingi wa andu maraikara handu hamwe tari ngirora for example kundu ta Ruiru na die na uru na andu a Ruiru gaithe kaine ndimwendete Ruiru mehuraniriire uguo na ingi muno itura inini yone itura inini ri na andu ingi wathi kundu ta tuge Marsabit itura inene ri na andu anini no ni riri andu ari kuri ona ri habati gwikwo atia katiba ina maundu meri tari andu aya mari Ruiru na ithuĩ mwena witu kwanza mwena witu wa Mount Kenya ithuĩ tubatire tugaga andu matarwo na uingi tondu services cia thirikari ti warie mai matiheagwo warie mai maheagwo households kana micii kana andu ugima wa mwiri uheagwo andu githomo kiheagwo andu akorwo ni tauni ithondekagirwo andu tariwo na andu North Eastern ni kwendaga maikare tu tauni nigetha mahote kuheo security maheo mai maheo githomo maheo maundu maria mangi mothe koguo ni gutarwo na population na uingi wa andu no riu ni kuri formula ingi to uingi wa andu so uingi wa andu ni formula imwe na ibatire kuheo mbeca iria nyingi no riu andu aya mari na landmass no makaheo tondu riu oguo warie naguo ukire munene no oguo gutari na mai for example no riu aya ni makoragwo na munyako ungi wa equalization fund umenye kwina fund ingi ya guka kurora aria matigitwo na thutha so rita riri ni metekire uritu munene uthie hari population no uritu uri ungi uthie hari ku maintain services iria andu menacio tariu andu aria mena bara mabatire kuheo mbeca nigetha maki maintain bara icio andu aria mena civil service ni we kwandikanwo uria county ikurite ni tugeta tariu uguo Nyeri yari provincial headquarter no gwikoragwo na andu aingi mararuta wira uria county iri kuraihu no gwi na andu anini mararuta wira koguo ndu ungihe county mbeca ciganaine cia andu aria mararuta wira kana ira tutaga wage bill reke maundu macio mothe marorwo no riu munyaka kwina commission ino ya revenue allocation na rita riri ni yugite nginya andu aria mena urimi tariu agriculture iheo 10% ugima wa mwiri uheo 10% reke tuthie formula irateithia maundu macio guthie na mbere no haha uingi wa andu hau haheo mbeca nyingi handu hangi naho itanarikia ni county ni cigananio county ciothe 47 gutire adana ya mugongo utigatuikaga county imwe na 11 billion county ingite itu ya Nyeri na billion 5 leke formula iyo tariu 50% of that formula ikoro ire ikuo county ciothe cia mbeca cigananitie nigetha county ciothe ikure tucoke tuthie ha population tuthie poverty tuthie landmass na tuthie aria magukeni decolonization good on point jaga ni abata muno maundu macio mothe ni mabatie kurorwo ni twerirwo maundu mana ni urona magikinyanira no teti uria wikuo etwerirwo ni tukuhuna ni tuikara nyumba njega twarwara ni tulithondekagwo na ni tukorwo na iganda uria bururi woikaire wathima riera ni urona maundu maya magikinyanira kwa hinda riri ho ni na ni ndeigwa kumaka tondu ni tasiso mwaige hiyo teti
maendeleo manyihe mwanyihanyihia ũteti maendeleo mathie iguru withwe twambararie ũteti handu ha kwambararia uthii wa na mbere ni ndiraigua ngimaka hanini no kwina budget ino irahitukire rita riri ya 3 trillion kwina budget ya next year na kwina budget ingi mwe tutanagithie githurano kiu kingi munene witu wa bururi president na budget ithatu hani na kanya ga kuruta wira no andu manyihanyihie siasa akonita guku gwitu maundu maya mogima wa mwiri kuri thibitari citu itarikite na tani nyendaga gutetera muno ndi ito yo thaya hari thibitari cikwenda cirike na twa yo thaya tariu kieni gitire level 4 thibitari no yo thaya igirika thibitari ya level 5 cithie national government ugukora governor witu ena kanya ga guthondeka level 4 kuria kieni na magavana maria mangi makiri county ici citu ciothe 10 cia Mount Kenya region koguo ni tunyihanyihie siasa nigetha uthii wa na mbere ugiuke na ni ndiraigua ngimaka ni undu wa bara ino itu Keno Marua dual carriageway ni fara ya Thika Road bataire kuongererwo iri dual carriageway na thiko ici haria kabiti hena jamu muno riu na gwitu karati na ni kuri jamu muno no nginya bara iyo yaramio kinye nginya o Marua na ikigie bypass ya Murang'a town igie bypass ya Kirinyaga igie bypass ya kuingira nginya Nyeri town no riu bara teyo ikunina ta myaka 3 ikarika kana giakwo wega tungineheneria uteti muno bara teyo riu ndikambiriria so ni no hoya andu aitu twambe tunyihanyihie uteti nigetha uthii wa na mbere wa maundu maitu kuria Mount Kenya ugikure kahua na cai na indo iria twikuragiria na iria icio nacio ni kwenda kurorwo hari mwena uyu wa food security no wekaga ni kugweta kahua tutana point iyo kahua ari ndukaigwa bunge ya makiari horo wako kuria bunge tiguo na ni wendwa yagio tariu andu a cukari sugar sector ona ndungirigwo niyo ni ule maturaga andu a bebe maize sector no riu ketuge tondu president anyitire wira wa kahua na agithondeka task force ya Professor Kiea na task force iyo ni irikitie wira na budget ino ina ciringi bilioni 3 cia arimi ya kahua na ketuge riu wira ucio wa kahua ni uroneka kwambiriria ndungike no kwa matiguke hinya wothe no ni makwambiriria na ke president haria most important na nikio tani munya itarake na ni maundu maya maraigirirwo tariu munya mafataire guthie kuria China macharie thoko ya China ya kahua macarie thoko ya China ya indo iria turakurio na koni cai makondofia ni mega no riu makondofia andu ingi matiri andu ingi mena kahua andu ingi mena cai reke mathie na matige kwanegena muno ni mathie China mathie mabũrũri maria mangi Russia na kuria kungi macarie thoko ya indo citu iria turakuria koguo inegene riri nyihanyihe uthii wa na mbere wongerereke mwaka wa 2021 na riu ona githurano twikaga wa August 2022 January 2022 February reke siasa ikambiriria hindi iyo kwa hinda riri wira wa berutwo na ni wira muingi tariu ona ungicara housing kuria gwitu ni kuri icagi iria ciatigirwo colonial villages icagi icio nacio ni kwenda kurorwo tariu icagi icio ni ciendaga slum upgrading ona cio kuria gwitu ni kuri gicagi kuria Rulingu na icagi nyingi tanyire icagi citu ntamaga meri atiriri slum upgrading Islam ne kugate handu haimomorwo handu haimomorwo ni wetagwo kibira yekirwo utikora kuri kwa upgrade slum githungu ni wigikire na meri igitagwo slum upgrading but uhoro uri uri hori ni ati gwakwo nyumba cia gorofa andu acio maheo shelter na mahote gwakirwo wega handu ha maikare kama tangirutwo macaririo migunda ai migunda ni ndiraja ni ku give up na riu ni hindi turathura andu aria maguyuka National Land Commission andu aya moka National Land Commission uria turerwo ri migunda ya thirikari iria mitigaru ti mingi public land koguo riu commission iria tuguthura ya National Land Commission kana commissioners acio ni tukwenda magie na inventory kana magie na registry kana magie na database ya public land maybe hedio ni gukoneka no tariu ugitara tariu kuria gwitu ni kuria andu aya mari wetemere na majengo na ni wari no ndwitu nyumba to riu turi thi tariu nyumba icio ona ugioya kapisi kanini wake nyumba cia gorofa ri ni ona ni ukumahe shelter tondu acio marute wira tauni riu ona haria ndirona andu aingi mathie mundu wina mugunda no sawa na mirungu ndewe rangirwo na eheo title no riu uri utari mugunda ri reke turore mwena uyu wa shelter mwena uyu wa president wa housing na riu housing ino ndigagikwo Nairobi housing ino igitwarwo county ciothe ona gwitu county ciothe o governor na nie mugunda governor corporate masaine memorandum of understanding magavana 25 ni masaine MOU ndirahope maitu magavana maitu mothe 10 ni masaine memorandum of understanding ya mifango yo ya nyumba aya good netuguthi cike no riri hindi okwaragia Mheshimiwa Nyoka Bidegwa woiga atiriri minister Munya marekwo mathie China na kuria kungi gwetha ndunyu no mbere yo ni ukugita atiriri maundu maya maraigirirwo kabina wira
ndirathoma ngathĩti-inĩ no ngakĩmaka nĩ kũu andũ mangĩthiĩ atĩ twĩtane mũcemanio commission tũciĩtaga plenary atĩ rĩu tũikare plenary andũ aingĩ to discuss ũrĩa tũkũnina mũndũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere na andũ aitũ ndigwĩciria mena meciria ta macio andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa menakĩo na maminista aya marĩ kuo nĩ wĩra ũyũ ũbataire kũrutwo reke president akorwo na legacy maita merĩ reke akorwo na legacy ya Kenya na reke akorwo na legacy ya rũrĩrĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũndũ mũgitĩre nĩ mũndũ wĩna maũndũ make no akiri ũguo oiga nĩ enda kũninwo uhoro ucio reke tuge ni uhoro wa kĩeha wa kũmakia andũ na DCI nĩ augĩte nĩ arakĩrora nĩ wega akonia gũkĩandĩka ĩrĩa gĩtagwo formal complaint na uhoro ucio nĩ ũkwenda ũrorwo na nĩ ongereirwo security nĩguo thirikari ĩrauga tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩthaka na maũndũ ta macio araugire no rĩu harĩa horui nĩ gũkiuga atĩ nĩ andũ amwe na ũmwe mareka atĩa maramũbangira andũ acio amwe na acio marauga o maracemanĩtie kũrora ũkũria wa kũringana ũrĩa ambunge aitũ maugĩte reke andũ acio marekwo marute wĩra DCI yarute wĩra wake wa gukirora kana maundu macio munini wa bururi arauga makiriho no aya angi nao reke maheo kanya marute no ni hakwa kono Jojo ndirona handu ati andu mangiikara mucemanio-ini mariririo ndu twacio aya thengio twambe tuhumuke twina mheshimiwa Priscilla Nyoka bitu gicokereria ni ngorora ciuria cianyu ni nyinge muno iria mutumite kwetukira 22488 ni twari uhoro wa irio na nyumba riu tuguka uhoro wa ugima wa mwiri